Mburu witagwo ithe wa maroho na akiugaga ati undu ta nganja ati kiria Ngai amukinyeirie ni tha ona utugi riu agituike roho wa kumwaragiriria tondu roho ate gukwariria maundu no makorwo mena problem kiasi. Yes. Yeah, and the only unfortunate thing is that sometimes we've never been taught how God operates. Yes. So tuikaraga turi ndumaini tondu na wandu aria twikoragwo nao ndungikena customer ciaku ciure aria twihokete nio mabataire gututwara gutukuhakuhiriria na mutumbi. Yes. Na kumenya uria endaga na uria augite na mundu angigituika ni agena kindu gitagwo freedom muno ri kana hihi ona ndiona mwana ndagitwaraga thukuru acha mwana ndatwaraga thukuru acha ungituika twathomithia kanitha-ini wathomithania andu acio maigania githomo megugithie ni meguthie koguo no ngioge na kaundu ga kumaiga around menda uigara makenegirio kaguoya ogamera ni kuri gundu kuhea mungi ngwiriro Kenya ba ero Kenya ina problem nene muno kindu kia mbere kiria ndini kwendagiria ni kindu gitagwo guoya. That is one thing. Yes. Secondly, it sells you hope. Yeah. Religion is we would say that to an extent it's just ne biachara ikoragwo cigitwo ni andu amwe na kama kwendagiria kindu gitagwo kirigiriro. Yes. No kenderio guoya okenderio indo icio cieri ugikorwo wina cio ukirite ukona ukeragwo kwi mundu wa mucengi ugwetereire kurena mwaki utagathira ithiro kuona wacoka mundu ucio ningi akirakirite akwira kura kwi barabara cia thahabu kuma gutiga kona kurira ringi sone mwihoko riu ucio ne mundu ucio ngi ndaikuhe mwihoko ndakwenderia hope. Yes. But he will never tell you how you are going to guikara wega thiini wa thi ino nigetha ukona barabara icio ona ugie na kindu gitagwo freedom. Yes. Ya kumenya atiriri ati Mungu, watu wengi wanafikiria Mungu amewafinya sana. Mungu amewafinya sana. Na nikaona aligina ligena maituka obstinate. Yes. Ukona mundu ucio ni ta aikirie moko. Tondu taru ngirora muikarire wa andu aria mari atene Ibrahimu na andu metagwo Sara na ukite oguo ukiginya kwi mundu wetagwo Daudi andu acio maita mane no ri gukiona Jesu we mwene ndio kuona na Mary Magdalena aria maikaraga nake Lazaro ndio kuona maita mane andu acio maikaraga ti mamwe mama ria twiragwo asa ni kuona andu acio there is something else that they knew about God and how God operates. Yes. Ukirona ndu tha ici we wiragwo asa ikairia ngaitika iria mundu asa na the same uria erihagiria noguo angitua kwenda gukurathima na katuge mwirihiria wake ri gukurathima ni ngiranjwa kwirihiria ukoragwo kwi once kwirihiria ni one touch no ukurathima ikoragwo ngiranjwa modi ni ndirauga ati ndirabatara ati kugeranga kuri no ndirabatara kana kuria acha ndirabatara kuria acha yes afana ndabatara utinda akiuria na Biblia ni aritie muno nginya uhoro wa andu aria mekaga uru na ona uria Ngai anaigua uru ni undu wao na agaicoka ukirihiria ona ihenya o tura kungihotekeka ni tondu uguo niguo Ngai agika ona ni igaga na kauga tondu ndi Daudi amuritie kamuria riu ri reke twari ngimuria andu aya nyonaga mekaga uru ri andu aya ngionaga tario maundu mao tario kugacira magacira nyona maundu macio tario kugacira tarwa iciera me thirikari-ini ukira ukigwa mundu na ni muici wa thirikari ukigwa ni agura handu ni araka ni agura mataka ya njeru ciana ciake Ngai irathomera ku ti kugacira ni kugacira na we sasa tuca na ndurakora ringi ona ni koguo thiini wa thirikari ino ingi ningi githondu ari o hau kwanza ni ukuria Ngai akambambarario murie riu ri na nditoi. Yes. Tunajua ndui maundu mangi magome maundu ma magegania no ndui
thĩinĩ wa riamu ya Ngai rĩ mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 no mĩaka 1000 no ta kĩ no ta mũthenya ũmwe koguo God has no limitation with time ona ndarĩ handũ ekĩrĩte mathaa atĩ magoka mathaa 12 we ekĩrire mũthenya na agĩkĩra ũtukũ mathaa nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa twĩbangagĩra na nĩ ithuĩ twĩbangagĩra so the thing is a simple atĩ mwĩki ũru gũtimakanagia we kũringana na ithimi ciaku ũrathima ekĩte ũru ihinda rĩigana atĩa na no aigaga atĩrĩrĩ we mwene ndendete gĩkuũ kĩa mũkĩ kĩa mũndũ mwĩhia tondũ nĩ twĩroraga na tũkona tarĩu everybody is complaining about success ona ti thirikari ĩno nginya ĩrĩa ĩrarĩho neyo ĩngĩ yarĩho bũrũri wa Kenya kwĩragwo atĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno na mũru President Uhuru agĩũka kuma wathani-inĩ aigire bũrũri ũyũ nĩ ũiyagwo kĩndũ ta birioni 2 ciyagwo nĩa o mũthenya ciyagwo nĩa that's the question nĩ amaiyaga na maiyarĩ mekaga atĩa na mbia icio that's the other question no kwĩgacĩrithia tondũ rĩu rĩ ũiguaga kiro kaigua mũndũ rĩu aikaraga kũrĩa Tetũ City nĩkuo aikaraga no ũcio kaigua rĩu ona nĩ arambatia manyũmba na maburoti arambatia kũrĩa barabara ĩrĩa kũrĩa gwĩtagwo Banana na no kũigua raigua ministry kana harĩa ituro iria hetwo kũu no mbia iraga no mbeca iraga ũkaigua anga nĩ kwagĩte anga cigana nĩ gũkira ũcoke hau wĩre Ngai na nĩ njũĩ ndũtumũkaga andũ no nĩ ngwendaga twarie nĩkĩ kĩratũma andũ acio handũ rĩrĩa tũngĩeterera kũmaherithia nĩkĩ ũtaherithagia andũ aya maraiya nginya mbia cia rwaru makaga kũrigitwo you see maũndũ macio no hakire handũ ona ngoro yaku ĩthuthĩkĩte nginya ũkaikara ũkarigagwo atĩrĩrĩ why do these things happen na ũgakira ũkaiga no the world has no balance tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũrakira ũkona ta kũherithania kwa Ngai kwa kwenyewe ta kwagĩrĩirwo gũka kũringana na limitation ya time yaku wanyita no kariganĩrwo atĩrĩrĩ kwa Ngai ũguo ndakwĩra mũthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000 na mĩaka 1000 ta mũthenya ũmwe kũu nĩ kwĩrwo ũrerwo atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ na time ndarutaga wĩra ũguo ũreciria tondũ rĩu ona korwo nĩ andũ amwe rĩ andũ amwe kana korwo nĩ mũndũ wa thĩ ũratuanĩra ta rĩu ũiguĩte nĩ atĩa we ũkĩigua mũndũ na nĩ mũndũ ũĩ ũkaigua nĩ atonya thirikari na ũkonja ona ti thirikari-inĩ nĩ atonya na akaunti ũgĩcoka gũthikĩrĩria mũndũ ũcio arathiĩ na ngari anga ya mirioni anga cigana nĩ araka anga na maburoti arambatia anga taũni ĩrĩkũ na ĩrĩkũ na ĩrĩkũ maburoti tarĩu ona gũkĩra indo iria irorotwo no andũ manyũmba marambata kũrĩa nĩ kwang'ania naguo kũrĩa nĩ kwang'ania oro rĩu araingĩria thirikari-inĩ rĩu atĩ ona ng'ania arakĩgũrire ndege ya gũkuaga mĩraa kũrĩa atĩ na ndege ya gũkua kĩ ona mbia icio arakĩrutire kothi kũ ciandĩkwo ũkaigua mũndũ aiga atĩ na mũcara wake karĩ mbeca cigana ndũĩ ona nĩ ũgũkĩrora ũkĩona ona kona bengi ndĩngĩgũkombera mbeca cia mũthemba ũcio ningĩ ona kũringana na mũcara ũrĩa ũrakĩona no bũrũri ũndũ ũyũ wĩ maajabu na andũ acio nyonaga acio gũkũ mekaga matũmaga nginya ndawa ikaga magatũma tarĩu nyamũ ta ici irarega kũoparĩti ciana citũ cia gũkorwo atĩ itiratho gĩthomo nĩ ta gĩthararu arimũ matirarĩhwo matũraga mĩgomo marĩ gĩtarĩ taguo tondũ rĩngĩ indo nĩ iragĩtuĩka nĩ igwĩka atĩa nĩ iramisappropriatwo tondũ kũngĩtuĩka bũrũri-inĩ ũrĩo birioni 2 o mũthenya rĩ mbeca icio ti mbeca nini nĩ mbeca nyingĩ no menye mbeca icio unfortunately ciakiurĩtaga gũkũ niĩ ndimenyaga kũrĩa andũ acio macokaga magacitwara ciguaga ciĩna kwĩ kũndũ itwaragwo na gũkũ mabũrũri ma nanja atĩ anga Cayman Island mũndũ nĩ agũrĩte anga ĩka cigana anga mũndũ anga cigĩte kũu gacoka igua mũndũ ena nyũmba mũciĩ South Africa wĩna mũciĩ South Africa ndiona na kũu maĩrandi macio ũkaigua mũndũ atĩ ena ĩka ĩmwe kũu akĩte na no wega mũndũ nĩ agĩake no korwo no wĩke ũguo na indo ciaku we wĩ gavana ũrutĩre andũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ we wĩ MP ũrutĩre andũ na wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ kuma MCA twambatĩte ũũ rĩ no naho ũikare ũmenyete atĩrĩrĩ iherithania rĩa mwene hinya rĩtirĩ kũraya na ugaga andũ acio makahoa o ta ũrĩa wonaga ria rĩhohaga ndĩka nĩ ũrĩ waka mathabu ma ria
andu aingi ndioi kana ni meka mathabu mari nigetha mone what the Bible had contemplated kana ona ciugo icio cia Ngai uria ciugaga riria hurwo ndawa tikuhura ndawa ria ungiri munya taru kuraura tathi hau haku umunye kari oguo ukaige hau ucoke uingire nyumba ukiuma no ge gukuonia atiriri I'm not okay. Karia kau kuingira nyumba oguo na kuma no ge gukuonia I'm not okay. Give it 1 hour. Within an hour karia kau gakorwo ke withered kambirie kuhoha biu uguo niguo Ngai arakwira arakwira ati that's how he's going to deal na andu acio uguo niguo akandiru nao no riu ndo ni wikira wakiona guka anyu negene rira negena na no ri uranegena Ngai akire ko agite kuvarithia niki guka anyu negene gu negena anegena gona no ri unegenaga kiro akirigwo ria rira igaga atia ka mahoya taria ri ai ukambiria kugea naki na nganja safi basi muthamaki thiini wa nyumba iriku iyo nyumba iyo koguo ici ingi cia gukorwo cia jaguti ciaku muthamaki ambe ekirwo irio onokorwo mwana ucio na wahuta okorwo he mwana okuogaga okorwo ni wahuta na iria cia gwaku ambe igwo thi wikirwo irio kindu gia kuria mwana ndekurira miaka yothe na arira tondu wanyita arira tondu nyina ni umwete kindu gia kuria akageirie exactly we ni we utumberetie nyina nigetha ageiria riu uyo mwana aronga nigetha ageirie atiriri okaberi gwake ni agathana uria kenda akura igana no nie ngwiraga hakwa it's me Tiaro kwa jiguaga ati andu makiuga ati anga turathie tutari iratu anga nigetha ciana ithome aca afana ati na kiria wathukuma ukageragia kuiga muthithu ati ni undu wao rucio wao tani uri macuthia wega urore kana mena maniuru no stereo igiri nisego no stereo mundu rego ndo maniuru ndo ini urore mwerira turima twiri mucuthia ike moigira kindu ko ini uru ndirona ni rimwe no ri na karima kamwe ndio ni ukomoigira kindu ukamenya andu ena kawathe kidogo atiriri tareke ngwire thino andu aria mararia na makanyua na banene ti ha gutigirwo kindu na ni mararia na magakatia na makanyua thino na banene ya andu aria mararia na makanyua matiatigeirwo anything yes so don't kill yourself eat fast ona utie kindu wakorire and eat well na igwa korwo na nikionyanaga athuri amwe makangenia na guku mundu ena ndawa cia gauti muhuko na no aranyua kuni kugwitagwo kwiyenda part of loving yourself ukara kana kwa kuyenda ni kwenda wena kauti ukaboka na gasoma uweza kukameria gatawa uweza kuketia muzuba so the life has to continue who knows ona kana kauti oneka hona kana nikahona na tonginya uragwo ni gauti atiriri ta nguragia gakuria atiriri niki andu metinda Biblia yaragiaga mundu akari horo wa gitonga na Lazaro na njenda gukurikana ngikuririkanagia guo gitonga no ni Lazaro nitiguo gitonga kiariaga ki indo iria njega Lazaro ariaga ruitiki thank you no wa designate horo ucio no Ngai alafu la tikai Ngai tukai gwate ni acenjetie kana tikai una twina yake umuthi na cenjetie no wa designate horo ucio koguo ri ikaigua ndakwira gucokerera o ringi we mundurume we tondu waga kwirora wirore kuma haria muturire-ini waku wothe ugutura wi ndungata there will be no a single time ugaikara thi ati utuike ati ni wakena ugutura wi ndungata tondu nyambe guteithia ngwire atiriri ungitara ciana iria wina cio ri tondu yo kiri na nyingi ri na ciana ititaragwo ri muthuri wina ciana 4 muthuri wina ciana cigana 4 gwake mutumia wake no anyita tondu mutumia areraga mwana hindi iri enda arerete ciana icio 9 times 4
Eo nĩ mĩeri. Nĩ mĩeri igana? Mĩeri kenda times 4. Eni? That is 36? Yes. 36 months? Ucio nĩ guoreri wake? Wa mũtumia. Wa mũtumia. Mwana ũcio arĩkia gũciarwo ta iria ciaku nĩ njanaga ũrĩa ũtangĩkaga rĩrĩa maciarwo na ndũkaga wĩra. Ejaro bako ya rutha. Oyaga rutha, tukorwo na muthoni tukirorera. Yamberia kumatangikira. Wambie gutangikira mwana ucio. Kuma muthenya wa mbere. Kuma muthenya ucio oka thino. No anyita. Yes. Na kuria caite kuri herikie. We uingirire ha. Hau. Uingirire hau. No anyita. Yes. Mutumia ucio arikie kuma thibitari ndukimuria arari na mbeca cigana. Aca. Mwana ariraga kwira mwana ucio ni gucenjio arenda gucenjio. Na riu gutire na nyamu cicietagwo ki diaper. No anyita. Weru ni wira waku. Yes. Ukambaniriria na mwana ucio kata. No anyita. Ukambaniriria nake nginya hindi iria akandikwo wira. Na marandikwo wira mena miaka 26. Na githomo kiu. Yes. Agathoma. Urithania times 4, 26 times 4 niki? Yes. Ni miaka igana ria inya. Yes, wanupo. Eni. Eo ni miaka. Yes. Tukiarie meri 36. Na meri 36 ni miaka 3. We wanuo wina ciana ici. Tondu ndakwirire ngikwira okorwo wina ciana igiri. Mwaka wa 2025. Yes. Ukarira miaka eno. Iri. Ukarira mwaka umwe. Asa. Ukarira miaka iri. Mwaka wa 2025. O mwana na mwaka wake. O mwana na mwaka wake. Tondu gutire igokiuga ati no amakobaini. Ati mundu ariage ati uraria muthenya nuthu no muthenya nuthu. Gutire muthenya nuthu. Gutire okorwo ni school fees. Yes. Ndie ndaigua mundu akiro tigane thukuru imenyanaga na ni cinyona igeka wega twatwara ciana ithatu magakwehereria 10%. Ciana ithatu. Jokers. Nekuri. Joke ndi gukire thukuru. Ni watwara ciana ithatu. Ciana ithatu thukuru omwe. Thukuru omwe. Ndie ndaigua yo. Na gutire thukuru wena mwana wena wa 40. Koguo maragukuaga anu 20. Watu ndio werie 10%. Werie 12. Jokers. Nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩ twacemania ũrĩa ũtinda ũkĩnjũria atĩ anga tũkũrĩa kĩ tũkũnyua kĩ ano icio itegũgũkorwo ciĩ hau already be decided atĩ nĩnjũĩ okorwo nĩ nyama nĩ nyama nyama tũrĩe tũhũne enda gũtigara ĩtigare tondu tari gukorwo wina ciana ithano mwaka 2025 ukorera miaka 5 yes 5 years hamwe mwaka umwe utue miaka 5 umenyitithanie na nikona andu na ngomathia magikagia moko oguo nake wacha ukona mundu anywa njoi agicenjagia brand akaigua kigate ciothe ikorwo cimari rimwe nikuguruka ni miaka iyo mwaka to uyu ukaguruka yes mundu ambirie na white cabrite akirekereria ararikia na kanuthu gakiria kagiru base yes tinya mudira ingira niragire no ndiratonya yes na hindi onyite ukanywa ginya birisina kadega chesina kaka chesina kaka to ndireka atia ndiraingira ni korera mutu agathuka yes mwaka umwe unyitithanĩtie harĩ mĩaka 5 ũgatuĩka mwaka ũmwe karathaka we arume magwo kuhuragirwo tharuti ya mono atumia ona ũgĩingĩra gwaku mũciĩ ũguo mũtumia akaparĩndi ciana hau coka ikugeithĩtie na irakũgeithia kĩũganda igĩturagia maru kĩũganda na igĩkwĩra rĩtwa rĩacio twe sevo rĩtwa rĩa gĩtĩo we unacheza we yes na ume atari nakĩo ndakwĩra ũgĩkenaga na ndingĩkorwo na ndũiguaga kenaga ndĩrageria kenaga nĩngeretie thutha ũyũ kenaga acio ngwĩraga acio ona hau atĩ ũratinda ũkĩnjĩra atĩ anga ũraiga ciathire cia ikũrũkire rĩ yes ona ndũgakorwo tuĩkĩte mũtwe makariga oka warĩ mũkĩigua atĩa atĩ nĩo waigagĩra warĩire wega warĩ mũkĩigua atĩa ikarire wega wamethagĩra ũkĩmethera we watch out mothe nduma heane ndeto icio ĩyo nĩ thikoragwo ĩthiri yakwa ndiuma nĩ ndarete the cat out of the bag me I'm a man of happiness tioro let them know gĩhũrĩrwo nĩ nyina wa mbũrũ hau atĩ anga ciana iraiga atĩ anga nĩ ndũ ĩtarĩ ndĩhĩre ndĩndũ ndũrĩhĩire nyamũ ĩno TV ndũrĩhĩire internet wifi ndũrĩhĩire
na nä mekwenda kuona gatuni makora TV ndå rä hä ire nayo kaingä ona nä ciana ikå hå ragä ra Daddy yes there is a problem. What's the problem? Hakuna wifi. Ukamoria mmejuaje? TV haioni. Acha nilipe. No, what do you do? No, you tell them utakuja kuangalia. Acha nilipe. Ni ati awe. Kama yako kuwa. Nego kwa mego kwa uko makora mali atigaire. Nego mera wacha na kam. Nakuja kuangalia. Nakuja kuangalia. Matiga ciere kurihira utareheire. Ndi. Ukamoria na ina kisha aioni chochote. Nothing. Nothing. Sawa wacha nakuja. Ukisema leo utakuja usiku. Ukamera sijajua kabisa. Patieni mama simu ndio kena Kama atia. Wewe na bia cia kurihira nyamu yo. Ona ngarire. Wewe na bia cia kurihira. Wewe mona ala cia keri. Wewe ona ndurika kona TV. Wewe na bia cia kurihira nyamu yo maraiga. Ale ho girigere. Na wana kana girida tu. Kana girida no. Hai mimi sina. Okay we ona ena pesa cia supermarket utajokeirie. Kana urajerire re gazi ni kujokerera urajokeria ndurajokeria mundu wakazi arareire gazi urajira ndena ndurajokeria ndiragiuka ndiraikara ndiroka you fast. Yes. Kanywa ukanywa yaku iri. Ukenete. Mikarakinga. We mundu mukenu. No kona balance yaku ira watigwo nayo thimu iri ndingiamba kuriha nyamu yo muthenya ucio. Rwe ni Friday rucine Saturday murokanire nao. Yes. Mambia kuhengana icio kamera. Kwanza tutoke nje tucheze. Tukoeni bike. Tutoke nje tu na mtoke na ball. Kabiro pia kule pia ikubwa. Nice life. Aya safi ba. Now there is a story I was reading just the other day. Ya muhiki wetagwo Courtney Alexis Stodden. Yes. Courtney Alexis Stodden. Ne kwenda nyita letwa leu. Yes. Courtney Alexis Stodden. Yes. Born in August 29th, 29, kana 17. Ni 17. Or 17. 17. Ndo ato kukuithire thiku kwa mweri 29. Oyo ni wa aciarirwo August 29, 1994. Yes. Na muhiki uyu ri ndemwita muhiki in the meantime ri ni American media personality, a model and a singer. Anyita. Leo uhoro wa magegania ni atiriri. Ena miaka 16 ri. Ena miaka 16. Niguo ahikirio ni muthuri umwe wetagwo Doug Hutchison. Yeah. In the year 2011. No igwa no akiria no aguciarwo 1994. Na itavona ithi ndurakitora kiriuka gathi. Ni wega biu. Na itavona ithi tora kiriuka gathi. Yes. Ukirutithagio wira murito ni baba wanyu. Ta wa ciana cia Israeli. Na itavona yo ni gwa ciaragwo. 2011 ri. Akihika na miaka 16. No anyita. Yes. Akihika na miaka igana? 16. Riu ri haria uhoro uri ri na haria ndirenda tukeri. No igwa ni ahika na miaka 16. No ya hika ni mundu na miaka igana? 51. Gwotiga ndu cio to munini. Reke tuge 51 unge minus 16 ri. Nike ndu 30 ki? 35. Ti miaka mingi. Miaka 35 ri. Ti mingi. Matiganite. Acio ne ndu mangitwarana. Tondu hena muthuri ujitaga muri anyonai. Muri uri oho. Mwe ndiri hawa. Je njirigite kumukora andu akije oro ni maitugu. Riu koguo ri. La waro kola. Koguo ri.
Latavai nĩ mĩingĩ mũthuri gũtigana na Latavai rĩ no kwari na Latavai akĩhikia mũirĩtu wa 16 na mĩaka 51 kĩrĩ mĩega gai ena mĩaka 51 na ũgacoka gatuĩka atĩ rĩu haha nĩo ndĩrenda gũka no igua mũirĩtu ũcio aciarirwo na nĩ akĩrĩ marĩtwa nĩa atĩ nani binary rĩ ati ti mũndũrũme na ti mũtumia na ndwaigua arĩ mũhiku nĩ athũngũ magatuonio ũhoro kalĩkĩ gatũmire no aume ikarĩte no wethe hau nani binary na ũigue binary nĩ ũndũ wĩkuo thĩ ĩno reke ngũteithie ngwĩre kata ona ndirona Kristo agĩamba gũka rĩu nĩndĩrakĩra ngambia kũgĩa rĩu na shida kidogo nani binary na nani binary ũkĩenda kũheana ũhoro wao rĩ ndũheanaga ũhoro wao in singular tũrĩa tũngiuga hi kana ta mũthoni tuge ci aca ta thomere nani binary hau irauga atĩa the idea that there are only two genders is sometimes called a gender binary because the idea at there are only two genders is sometimes called a gender binary because binary means having two parts male and female therefore non-binary is one term people use to describe genders that don't fall into one of these two categories. Nere kweo. Ati wewe ndũrĩ mũndũrũme na ndũrĩ mũtumia. Yes. Wewe non-binary. We non-binary. Na ti horo wa ciega. Yes. Ti horo ati kũrĩa kwĩragwo atĩ anga nĩ hermaphrodite kana ndũĩ. Aca ti horo wa ciega. Wewe ndũrĩ mũtumia mũndũrũme na ndũrĩ mũtumia. We mũndũrũme mũmbĩre. Wanyita mũmbĩre waku ũrĩa ũrĩ nginya wĩna nderu wanyita no kwarorwo gũkoneka atĩ ta kwĩna ũtukanu ta kwĩna kĩ ũtukanu ũngĩthoma hau nĩ njiguire nani binary niĩ ndirĩ ndamĩigua rĩu mũire kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ũra describe kana ũraria ũhoro wa andũ a na gĩthũngũ rĩ ta thikĩrĩria ĩrauga atĩrĩrĩ Snowden ũrĩa mũirĩtu is a vegetarian explaining that they never felt right eating animal before. Kana unanyita. Snowden ni mũndũ ũmwe no ũkĩaria ũhoro wake ũraiga atĩrĩrĩ they and that they never felt right eating animals before. Kwa ndũngĩmuga she never kana he never egũtekũrakara mũno arenda gwĩtwo aingĩ arenda gwĩtwo they wendera fall either he kana she yes Ndiye kana ndagĩtarĩ ũka ũkũchuze nĩ akahota gũtarĩria ũhoro ũcio ndagĩtarĩ batia atwĩre andũ acio nĩ arĩkũ nĩ arĩkũ yes atĩ tũhaha twĩna mũthoni ũguo mũthoni ahana ũguo arĩ no ũguo aciarirwo nĩ nyina ũguo arĩ no nĩ hakinya handũ ambĩrĩria kuga we ndarĩ gatagatĩ-inĩ ka male kana ka female ndagataragwo kĩrathi-inĩ kĩu ndagatarwo hau either atĩ mwena wa male kana female we akwenda gwĩtagwo they rĩu we hau atĩ nĩ mũtukanu natukanĩte mũndũrũme ũrĩ kũringana ũrĩa araigua na agatukana mũtumia na koguo ndangĩtwo hici na ngĩcoka ngĩthoma ngĩigua atĩrĩrĩ atĩ andũ acio nginya nĩ mendaga medical care andũ acio Kenya gũtũkoragwo tũciarĩtwo wega atĩa Kenya gũtirĩ iũndũ cia mũthemba ũcio atĩ they yes tathikĩrĩria atĩ in 2013 Snowden had breast augmentation surgery to increase their breast no igua we ndũranyita gĩthũngũ gĩkĩ in 2013 Snowden had breast augmentation surgery to increase their breast size from size C to size DD they no nĩao akwothe rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ no ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo ti female arathiĩ breast augmentation yake yes arenda atĩ cinenanenehio ciume size C cithiĩ DD that was in 2013 yes by March 2022 they had the implants removed telling Newsweek that they did so due to back pain ciathi cianenehio ningĩ kĩrehe ruo tondũ wa kũritũha mũgongo kĩambia kũgĩa ruo nĩ cianeneha mũno akiuga ningĩ irutwo Rwajita in April 2021 Snowden publicly came out as non-binary and announced the decision to change their gender pronouns to they and them ũthũngũ-inĩ rĩ mũthũngũ-inĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ithuĩ tũtoĩ
Koguo mundu ucio ungimwita ci no aguthitange. Ni aguthitanga. Eni ati she said. Yes. Ni akurehe bara. Ni aguthitanga. Tondu ni okire na kindi kira etagwo they kana them. Kana they no imanie na mundu ahikite kurwe meka. Muthuri uria meka guko difference ya meka 35. Ate vai mune ukugwatia ngoma muthuri. Ate vai ni bikiwe. Kuria difference yo ndinde. Ate vai ni mune ukugwatia ngoma. 35. Hey. Mega ni igana. Hey. 35. Mega ni igana. Mega 51. Na ukieka ile tuka 16. No giadeke kihota ai. Mundu ena idori. Kamundu ga guikara au tu karoraga indo ciake. Mundu ena indo cia kurio ri ni wetha mundu tu akuriaga ki. No ucio nararia ki 16. Akire na kanua. Niguo no riu kangire cigana. Ni akuria nginya angigakua 16. Ona tiga ni kuma imete kiiko giki ri. Toko no kuria ngira indo cia mundu uyu uretwa dog. Dog Hutchison. Ucio nake ritwa. Dog yo ndituperagwo guo reciria DOG. Ni koragwo na you hau gatagati. You. Ni ri you. Ndituperagwo ta the man's best friend. No. It has a you there. Na iketio ari wa gatatu koguo mundu ari na practice ya kugana ndeka hotire gukahando. So that athuku no. Nido. Athuku they don't believe in the relationship ya mukarania na mundu hau. Athuku mo ate akulira hau. Ano gane mukura ni akure. Aruki kwa muthoni arathoma nyamu na akiri ari. Yake agiva ri. Kama yathi guikaria kamundu kou. Gatairwo ni mukake na 65 kwathio guikaria. Etari gaturuke. Ani mathia bagateithikira ku. Taguo. Ukaigua athie kamuhikia. Ona etindo ora akarora wega. Akigaira nyau indori. Ri magagira nginya nyau cero makoma tamari arwaru. Akigaira nyau indori. No uge mundu cikaire tukuri karamurorire wega muno. Tukuri karamurorire wega. Agagitemerwo. Yes. Rugukiona. Riu athungu mena maundu maingi na maundu maya megucoka makinya guku. Ihinda ritari kuraya ni uri maigua. Megucoka makinya guku. Tondu na guku kwi andu mambiririe ona ndirikana mwanake ucio uri etagwo watura guku media-ini. Waugaga we ni mundurume no akiambiriria treatment. Yago cenje nigetha atuike mutumia. Tondu aigaga ati we ethikiriria ri na eigua ukarigwo ethikiriria thaa cigana ri ethikiriria ri ni aiguaga mwiri wake ri ni mwiri wa muhiki uturapitwo thiini wa body ya mundurume. Akaigua guo. Arikana ore mwana we godaga to na ni rito ri ariho wathiite gukumira ndimenya kuria acokire kugia tondu no tukenda gukimwona kumambiriria ma treatment macio. Yes. Ni no kana tari mundu ukikutwara na gukukiria ono kono akimenya hana ati ukimwire no akiagira muno maitu. No ndirakimenya uria kihana andu athei tigaira horo ucio Asafi. Asante sana aruborwa mutigaire Sami Muraya arukeino ani mutigaire Salim Junior rogia kare ke onire ni ule umaskini na ufukara katika ile boma. Ona wake wengine saa zingine wanaweza kuwa tu anakuja kuangalia, anaona upande ya nje venye anaona si kama ni pengine mzuri, acheki pande ya ndani confirm kiria iraga uguo iraga bisere akoragwo nayo confirm kana nima uguo onaga ri kaniguo na agetekira kuingira nginya ku agatonya akona ai aigagira mutungi ni aigagira mutungi leva na gitanda
Wigitanda wigireire mahiga mana ini kia meguicoki na nyumba ni atia utire kuna nduri na 6 pack kuna akatayo maneno radio wikirite ati ugatinia speaker ugatinia mutungi ukagira speaker ini ugatinia mutungi ukagira speaker hau na nigugaga wacoka mugire irio kwi mamu wanyu ndukwihariirie kwoguo umurehere pizza na nguku amugira kamukimo ka mbembe nyumu na kuria kianda na chai utari mucamu cukari wega na gikombe gia cuma kia mabati. Who does that? No ndungimukora agikorwo na riu ni moraga ri riu ona riu ni moraga igua meario ria waria kaigua meario na hindi akaigua meario waria no ria mukwaritie mutina twarana uria mukwaririe thimu-ini uria mwaririe ona kana ona ria muonanire akaigua meario ndineka atia ndina twarana haijapelekana hata kidogo ukaigua kwira aume nja hure thimu ritho ni riu ndararire na irio ciarĩ o hau agakwire mbokaga nĩ mbute mbokaga ta imagine ũthiĩte kwa mamu wanyu mamenya atĩrĩrĩ kũringana na story ĩno nĩ ũkũigua ũũ nĩ mũirĩtu kĩatĩ nĩ wa kũraihu mũno ona no ũngĩrũthikĩrĩria no nĩ mũndũ wokĩte tu gũconfirm ũguo aiguaga rĩ kana nĩguo we nawe rĩ ũrera nĩ wendo arehe oka kũiganĩra rĩu atĩ tondũ nĩ oka nĩ etĩkĩra ũkamakaga atĩ nĩ etĩkĩrĩte nginya gũka kiumbu gĩakwa rĩu we nawe ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire gĩcirio thiĩ bara gweterere thiĩte bata wanyita ndathandire rũbu no nĩ ambĩire kuma na toci kũndũ kwakĩrĩ ũtukũ tiguona rĩu egũthanda nginya rũbu nĩ kuga mbu uge yora nginya njohete nĩ atua tigathethwo nĩ atua kũmaka kũgĩra tũmaĩ ndikamĩkame hau ndinamĩka ĩkaĩ caitani kokora rĩu gũthanda rũbu ũthiĩ kĩoro-inĩ wambe mũrĩke thutha wa nyũmba wone ndĩrĩ hau aigua ndagwethire thegi nginya thakĩrio acokire nginya kwa nyina riko kũmwetha nginya kũu thakĩrio na thegi kũrĩa indo ciaigagwo na kĩrĩrĩ kũmwetha kũu hai amwaga-rĩ akiuga Ngai mwathani na ndamenyire agĩthanda rũbu ũtangĩkĩmenya yora njohete yathiĩ nginya na mũkweyo arĩithiaga ona rĩu ciũmbogaga tu kũmboga kaigua ona na gũkũ makĩheana ng'ano rĩngĩ mũndũ onetĩtwo ndĩti handũ rĩ agathiĩ agaikara thĩ no mũndũ ũrĩa ũkũmwĩtĩte aigua ng'ano maũndũ marĩa araria rĩ akendiĩ bata. Women are very sensitive. Women are very sensitive. Tiga rĩu nĩ arĩa rĩu makoragwo tu atĩ makumĩtie mbia ndarĩ ũndũ atangĩka rĩ angĩ mũndũ tu ũkĩte genuine rĩrĩ there are combination of so many things na aragũrora ũguo nĩ aragũceka na gũkũrora agathikĩrĩria mĩario yaku ũrĩa ũraria mĩario ya mũthemba ũrĩkũ akĩbeti ndũĩ nao mabatithagio na maĩ marĩa me hakuhĩ ona ũngĩona mahiũ kũmabatithia namo ona magĩko kũmabatithia namo cio makombetia arĩ nĩ merirĩte mũndũ wĩngiĩte ona kũmwĩta ndĩti ya mbere tu gũka tu metha-inĩ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nĩ ũcio rĩu ta ũcio tondũ nĩ njũĩ acokire gũthiĩ gũcambania na kũu mũhiki ũcio niĩ agĩrire irio niĩ ngĩona kũrora raundi nyũmba ĩyo ndaikaikia maitho no ũrĩa njiguaga gũkĩrwo ndingĩhota ningĩ nderwo na thĩna ningĩ ndũrĩre thĩna o ũcio kĩoro na mĩtĩ ĩarĩtwo kĩarĩtwo mĩtĩ magacoka makairigicĩria ũguo na ikũnia kĩoro na mbũri ĩngĩ ũke kũhĩtũka nawe wĩkĩo
Zikaena ndeto tondu na wakirire okire nigetha tuthome tugituike andu serious. Yes, very serious when it comes to matters law. Yes ugithomithio horo uria gukiandika ogai ndiwe kana ni nyita cigo cia muthuri to ni ndiracinyita ndirona tukirikania nake ri kiria gweka ni kwandika wiru ndire na indo cia kuheana no wandike tu Justin ke gatiga ke ndikora gathiko ndakirira ndorete wiro no wandike uri ugathiko uguo tu no twarire wakiri ndorete njugite hanie gasi no uri ndacokire kuigwa wakiri auga ati ni na rande void ati ungikora no me aria njaragia utandikite tondu aikotire ndandika no wakiri still negiria atiriri no wandike uri ukenda guthikwo tugutwerie tuone uri mucio tutikuruta ithuĩ no ingigakinya atuike ati no wakua mbere ri na ndiri ho ri no urenda gucinwo ri ona nyina agaria ngiuga atia no nginya ngasi no kaba tugakuruta mochari atekumenya agithie kugira mwira era kundu racini ande gocino gothiaga na mathaa 24 kana 48 na within 12 hours. Yes, na ngeni ngoragwo nayo wa kabari acio ni mekwa gutira magutwara handu makauga angĩkorwo cokere ũguo aratuire ndete oenye morarie abata utira tukamutwara Kariako ya hindi ya thika we Karisi twethera pick up ĩmwe yangu Avetro mutungi umwe wathogorio kenayo angĩkorwo mũndũ na gateni ũke na mũndũ wĩna kĩndũ tũngĩnyua oke nakĩo na the open ground ngari tiangacia thia ikũrũ agathurire gekirwo atĩa gacinirwo safi basi.